Ciana ciothe cia grade 10 iria irĩ o mĩciĩ itwarwo thukuru gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Ahũranĩri ihoto kũruta thirikari mahĩtia nĩ kũhotoma kwa rũhonge rwa gĩthomo na mũmbunge wa Naivasha kwagithia kĩene arunake arĩa marathama mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Even the CDF needs to be scrapped. All the money needs to go to education, to Ministry of Education, so that every Kenyan child can go to school for free. Why do we scatter money everywhere? Akorwo nĩ mheshimiwa Gathoni wa mũico UDA okire arĩ mũcerere aregeire Jubilee agĩcoka agĩũka nĩwe wambire kũra UDA akĩruma Ruto akiuga nĩ twateng'ereire nĩ mwerũ nĩ airaga rĩu nĩwe ũcio ũramũherithia. Ndũngĩenda ũtongoria na ũtongorio nĩ mbeca. Ũgakora tũranengerwo okorwo nĩ parcels tutware kũndũ fulani, ũgakua mteja ũgĩcoka kũrora thutha umĩtwo thutha nĩ thigari. Nĩ mathaa mega ma mĩaraho, ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro kũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athanĩte arutwo othe a grade ya 10 arĩa matarĩ maraingĩra mathukuru-inĩ ma senior magatwarwo gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Ruto augĩte gũtirĩ mũrutwo kaumwo mweke wa gũthiĩ cukuru ona atarĩ bithi ona kana uniform. Gũkĩrĩ ũguo orĩtie macibũ na maobithaa wathani wa matũra matigĩrĩre watho ũyũ nĩ wakinyanĩrio. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school, akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Wawe na uniform, wasiwe na uniform, waende shuleni tomorrow morning. Na mimi nataka chiefs na assistant chiefs na members of provincial administration, every child in Kenya must report to school tomorrow because we have provided the money to teach all our children. Tunaelewana jameni? Ekwaragia hĩndĩ ya kũnyagia kĩgĩna kĩa nyota kũrĩ makĩria ma ayuthi 4,500 kuma kaunti-inĩ cia Meru, Embu na Tharaka Nithi. Augĩte kuona thirikari nĩ yarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 44 cia kũrũgamĩrĩra gĩthomo tamu-inĩ ĩno ya mbere, gũtirĩ mũrutwo wagĩrĩirwo kumwo mweke wa gũthoma. Kabla ya watoto kufika shuleni, ile pesa ya capitation tulishatoa pesa bilioni 44 to facilitate a smooth transition from junior school to secondary school. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru, na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Na wateteri a ihoto cia ũmũndũ kuma mwena wa gĩcũa-inĩ marenda kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF gĩteanĩrio na ithenya-inĩ rĩakĩo gĩthomo gĩkorwo gĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Mombasa maugĩte arutwo matibatiĩ gũcaya kuona bũrũri wĩna mbeca cia kũigana no ikoretwo ikĩhũthĩka ũru. Mathiĩte na mbere kuga thirikari ibatiĩ kũgĩa na ũigĩrĩrĩki gwakinya nĩ maũndũ megiĩ gĩthomo nĩguo ciana igatiga kũgiĩka nĩ ũndũ wa wagi wa bithi ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Francis Mandi. Makĩaria mwena wa Mombatha, ateteri aya moigĩte kĩgĩna kĩa NGCDF gĩbatiĩ gũteanĩrio na gĩkĩrwo kĩondo-inĩ gĩa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo othe guothe bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Zedekia Dika, mũteteri wa ihoto cia ũmũndũ kuma Mombatha. This thing, obsession with funding secondary and university from everywhere is wrong. Even the CDF needs to be scrapped. All the money needs to go to education, to Ministry of Education, so that every Kenyan child can go to school for free. Why do we scatter money everywhere? And now members of parliament who are supposed to oversight it, because they get 55 billion, they are keener on this 55 billion than the oversight of 700 billion. That is 13 times the amount of money that is given to them. Are they being bribed with this money? NGCDF should be scrapped to align education funding within the constitution. Counties should place their resources under pre-primary education, village polytechnics, home craft centers, and childcare. It is worth nothing that Over 72%, this is over 700,000 of students who wrote examination in 2025 shall be candidates for the county aligned institutions. This is care of students equally deserves quality education and training. Oho mathiĩte na mbere na kũũria thirikari ĩtarĩrie igũrũ rĩgiĩ thĩna wa woyani wa arutwo a grade 10 mathukuru-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. My name is Michael Chela Nabwana from Eden Climate Center. State should address emerging fears emanating from the recent placements of grade 10, specifically ensure the policy of 100% transition is realized. Both level of government, national and county, to invest in education within the constitutional dictate. Ateteri aya magĩthiĩ na mbere na kũũria ambunge marutĩre mũingĩ wĩra na matarĩrie igũrũ rĩgiĩ mathĩna marĩa makoretwo magũmĩire rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. State should address emerging fears emanating from the recent placements of grade 10, specifically ensure the policy of 100% transition is realized. Both level of government, national and county, to invest in education within the constitutional dictate. Andũ-inĩ a Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Mandi. Igoti inene nĩ rĩteanĩirie wobici 21 iria ciombirwo cirĩ cia atari a mũtongoria wa bũrũri. Mũcirithania Bahati Mwamuye itua-inĩ rĩake nĩ arutĩte mahĩtia mũtaratara ũrĩa wahũthĩkire gũtura mĩeke ĩno na kwamũra arĩa mekũmĩihũria. Augĩte nĩ mũgarũ na watho noguo 21 aya mararuta wĩra nja ya watho. Cira wahandirwo nĩ wokiri Vincent Lampa Soyinka. Ceceni hakuhĩ nawe. Akenya mirioni 28,800 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa ũrigitani wa SHA gũkinyĩria rĩu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte kaunti ya Mombatha nĩyo ĩtongoretie harĩ namba nene ya andũ arĩa meyandĩkithĩtie ĩrũmĩrĩirwo nĩ kaunti ya Bomet. Duale athiĩte na mbere kuga arutani othe nĩ marĩkĩtie gũthamĩra mũbango-inĩ wa SHA, akĩongerera kuga kuma tarĩki 1 mweri-inĩ wa kana mwaka ũyũ maobitha a borithi onao nĩ megũthamĩrio mũbango-inĩ ũyũ. As of today, 28.8 million Kenyans have registered with SHA. Na umesikia mtu anasema SHA haifai, huyo bado hajakuwa mgonjwa ama ako na very comprehensive cover kama mjumbe, kama deputy president, lakini mtu wa chini, now you can access all the level 6 hospital, both public and private. The police and the prison service, 139,000 officers plus their dependents will transit to Social Health Insurance Fund. Ambunge arĩa megiritanagia na mwahu wa mũng'ethanĩro rĩu nĩ magithĩtie kĩene mĩario ya arunao arĩa manĩrĩire gũthama kuma mwahu-inĩ ũcio. Mũmbunge wa Naivasha Jane Kihara ũrĩa ningĩ nĩwe wamũrĩtwo arĩ ta mũhũri wa mũcarica kĩama-inĩ kĩa DCP na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua agithĩtie kĩene mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũngio Gachagua nĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, akiuga mũmbunge ũcio ndakoragwo na mũrũgamo. Oho nĩ anyũrũrĩtie ikinya rĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Juja George Koimbũri rĩa kuma mwahu-inĩ ũcio, akiuga ona mũmbunge ũcio akoretwo na ũhinga. Rĩu augĩte ĩno nĩ ĩmwe ya njama ĩrahũthĩka nĩ President William Ruto gũkagayũkania kura cia gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Andũ arĩa mũrauga marugĩte rĩ, nĩ tũmonete atĩ ũguo noguo matũraga. Akorwo nĩ mwecua Gathoni wa Mũcomba, UDA okire arĩ mũcerere, aregeire Jubilee, agĩcoka agĩũka, nĩwe wambire kũra UDA, akĩruma Ruto, akiuga nĩ twateng'ereire nĩ mwerũ nĩ airaga. Ĩyo nĩyo statement yahũthagĩra, rĩu nĩyo ũcio aramũherithia. Noguo ndamwĩra, ndũngĩenda ũtongoria na ũtongorio nĩ mbeca, tondũ Ruto nĩ njũĩ no mbeca araheana na nĩ ehĩtĩte nĩ agũcoka kĩrĩma, tondũ kũrĩa arathiĩte nĩ kũrahĩtanire rĩrĩa mũthee Raila arakuire. Rĩu ndũĩ no nginya mũndũ auge ũndũ, Kambũri athire tene na ndĩrakwĩra ũguo ta whip wa kĩama, tondũ ndanamũhũrĩra thimũ ngamwĩra tũrathiĩ hana, ĩhĩ niĩ nĩna ĩhĩ ndiamenyaga ndarenda kuonwo na ithuĩ, tondũ already kũrĩ mũndũ ũkĩrĩ tũhĩndĩ twake, na ndĩrera andũ mambo bado maumie ngoro biũ. Atwarithia a boda boda gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ makaĩte nĩ mũtugo marauga ũrethegea wa kũhũthagĩrwo nĩ endia ndawa cia kũrebia makamatũma gũtwara mĩrigo matataũkĩtwo atĩ nĩ ndawa na thutha-inĩ magekora moko-inĩ ma watho. Maugĩte nĩ mũtugo ũrethegea kuona gũtirĩ watho wĩtĩkĩrĩtie mũtwarithia wa nduthi gũthũrima mũrigo ũrĩa akuĩtwe. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ auma na gĩikaro na atwarithia aya gũkũ gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi. Twambĩrĩrie na mũikarĩri gĩtĩ ũmwe wa tũtangĩ. Hihi rĩ, sekta ĩno ya nduthi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩ, maũndũ matariĩ atĩa? Twambĩrĩrie na rĩtwa. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter Mwenje, nĩ niĩ chairman haha Bravo roundabout-inĩ. Wĩra wa nduthi nĩ ũgũmĩirwo nĩ wagi wa mbeca. Hĩndĩ ĩrĩa watukanire wa manual na online, ũguo nĩ kuga nĩ kũrĩ andũ marutaga na thimũ, nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra stage mteja wao. Ndereba wa irima nĩ agaga mũthii tondũ aingĩ metagia wa online, wa online ũrĩa wĩna raithi, na kwamba gũtetera wa online kidogo, tondũ wa online ũkoraga wĩra ũrĩa araheo, araheo wĩra wĩna mũcara mũnini, nĩ ahũthĩrire data, nĩ ahũthĩrire thitima, akĩrĩa wa thitima ingĩ ona kĩrĩa na maguta, nĩ ahũthĩrire kĩndũ kĩgwĩtwo airtime yake, na return agacoka agetio commission, wakora kamũcara karĩa arona nĩ kanini. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, akorwo nĩ ithuĩ andũ arĩa marutaga manual, customers iria ciokaga nyingĩ gũkuĩrwo irima-inĩ nĩ cianyihire, tondũ nacio nĩ cioĩgire, cingĩraga Uber-inĩ, ikaingĩra Little Cup-inĩ, ikaingĩra Safe Boda, ikaingĩra Bolt-inĩ, cikamba ikarora bei icio, ciona kũrĩa kwĩna bei ya raithi, kũu nĩkuo ithiaga kuo. Ũguo mũteja ũrĩa ũkuagĩrwo irima-inĩ agakorwo nĩ anyihĩte. Fidel Sekembo, ũngĩnyitana na madam kana mũirĩtu ũkĩrĩ haha, nĩwe ndĩragĩkĩona gatagatĩ-inĩ ka jeshi ĩno yothe, agĩtũtarĩrie ũhotaga atĩa kũingĩrana na atwarithia aya wenzako. Twambie na rĩtwa. Wow, njĩtagwo Catherine kana Kate John, nguagĩra mwena ũyũ wa Nairobi na maingĩ ũngĩenda kũnyona ngoragwo mwena wa Rwaka. Niĩ nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩ gatagatĩ-inĩ kao tondũ security yakwa nĩ guaranteed na nĩ ndĩmendete, na nĩkĩo ndathurire wĩra ũyũ. Yeah. Hihi ũgitĩri rĩrĩa mũrĩ barabara-inĩ rĩ, maũndũ makoretwo matariĩ atĩa kũrĩ inyuĩ andũ a nduthi? Of late no nyende kwarĩrĩria ũyũ wa drugs ũrĩa ũkoretwo ũgĩteca mũno andũ a nduthi, ũgakora tũranengerwo okorwo nĩ parcels tũtware kũndũ fulani, ũgakua mteja. Tũkĩmũrĩka ingĩ nĩ atĩ kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ yambĩrĩirie mathomo megiĩ ũikia wa kura kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ma sekondarĩ na ma mũthingi mwena wa Naikuru. Maobithaa kamĩtĩ-inĩ ĩno maugĩte mwerekera ũcio nĩ ikinya inene harĩ kũhe arutwo na mbeũ njĩthĩ ũhoti wa gũkũrana mũtaratara mwega wa mwathanĩre. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Mathomo maya matwarithĩtio na mbere nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC, arutwo makĩheo mweke wa kwendia cioneki ciao kũrĩ arutwo arunao, kũmatha iturwa cia ũtongoria thukuru-inĩ, iturwa iria ihetwo marĩtwa mamwe na iturwa cia wathani na ũtongoria wa kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũkindĩra bata wa ithurano gatagatĩ-inĩ ka arutwo aya. Philip Shikanda nĩ abithaa kamĩtĩ-inĩ ĩno. We taught our learners the election process. We gave them the time for campaigning period. It has been a nice process because by involving the IEBC, it shows that right away from the national level to the school level, that the election need to be done in a credible and fair, so that the learners, as they grow up, they should know that that's their democratic space. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Roots Academy gũkũ Naikuru, ithurano ici ikĩgucĩrĩria ahũranĩri kĩhĩri, o mũrutwo ũranyotera gĩturwa gĩkobia ateti gũkũ bũrũri-inĩ harĩ ũhoi wa kura na njĩra ya kwendia ciĩranĩro kana manifesto, ndeto ĩrĩa yonanĩtie ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo bũrũri-inĩ ũrĩ na ũteti mũtingiaru, kuona mũtugo ũcio nĩguo ũkwĩyenjera nginyagia kũrĩ arutwo ta aya. Lawrence Ogoro nĩ mũnini wa mwarimũ mũnene thukuru-inĩ ũyũ. As they vote, they are educated on how to vote, what to do, and what particular time, and to make a proper choice for their leaders as they vote. So it creates that impact between teachers and the learners. They chart the way forward in terms of leadership in our school. Aya nĩ amwe a arutwo arĩa maiyũkĩtie iturwa thutha wa ithurano ici. My name is Ayan Wamera. I'm in 6 Purple. I really thank the IEBC for and the administration for coming to conduct this election. It's a school of great potential. They give equal leadership to all people. The only thing I want from them is cooperation and to work as a Roots family. My name is Trevor Maxwell. I became the deputy president of this school. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM, kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa thirikari ya kaunti ĩyo aranĩrĩirie atĩ mũbango wa kũhe arutwo othe a thukuru cia natharĩ ũcũrũ nĩ ũgũcokereria na ngavana Kĩarie Badilisha augĩte tabarĩra ĩno ĩkwanjia mweri-inĩ twerekeire wa ĩrĩ. Simon Ngũrĩ atũtirihire na ici. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gacwe mwena wa Olkalou Nyandarua nĩkuo ngavana Kĩarie Badilisha arekinyĩtie gũthũrima ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ na kwĩranĩra atĩ tabarĩra ya kũhe arutwo a thukuru cia natharĩ makĩria ma 500 kaunti-inĩ ya Nyandarua ũcũrũ nĩ ĩgũcokereria. Mambo ya uji, mambo ya uji na shukuru hede, siku ingine tuliwasaidia, lakini nataka kuwatangazia kwamba sasa uji program kama hiyo ambayo inapatikana hapa Gashwe tunaanza kuiroll kufikia mwisho wa mwezi hii. Hiyo uji program inaenda kusambaa kaunti mzima. Oho nĩeranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩgwĩka na ihenya gũkinyanĩria tabarĩra cia kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo thukuru-inĩ ũcio iria nĩ hamwe na kũiganania kĩharo, gwaka kĩrathi kĩngĩ kĩerũ kĩa natharĩ o hamwe na cioro. Si tutaendelea kusaidia, tumewapatia uraino na latrine nĩtũrekĩrire cuma iria gũkũ kũratũra mĩtĩ na waziri hii nimeombwa hii kiwanja kurainisha kidogo, si ndio? He nĩtuokire tũkĩgeria gwĩka atĩ kabarabara karĩa karĩmwo nĩ greda na kũngĩhoteka gaitwo tũmahiga. Darasa la ECD nimeona imekuwa kidogo. Waziri, nataka kufika mwezi wa 4 contractor awe amefika hapa kujenga darasa ingine. Rũhonge rwa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua rũkoretwo ihenya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kĩa natharĩ, aciari makiuga ũteithio ũrĩa mamũkĩrĩte kuma kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kuona nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmbeca. The children be encouraged, work hard. To our parents, let's nurture our children. The parents of Gashwe, you bless that the governor comes from this area. He's very passionate about education. He's very passionate about this school. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gavana witũ, tondũ wa gũka gũtuga ciana citũ iria cirekĩte wega na cia ACD nĩacoketie makinya gĩikaro gĩkĩ gitũ. Na tũrakoragwo na mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa cukuru ũyũ witũ, na rĩu he maũndũ marĩa twerirwo nĩ twerirwo nĩ tũkũheo, nĩ tũgũteithĩrĩrio na kĩoro nĩ ũndũ wa ciana citũ, na nĩ tũkũnyitĩrĩrwo mwena wĩgiĩ arimũ, na nĩ tũgũthondekerwo cukuru witũ wa ECD. So nĩ tũracokia ngatho mũno. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria, nĩ kiugo kũũmanĩrĩria, mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ũria andũ aingĩ na othe maroiga atĩ mũtu ũrĩa ũratigia nĩ mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mũtu wa ngima wa Lea nĩ mũhinyu wega na ngima ũrĩaga ũkoma pa. Cabaci cia mũtu wa ngano wa Lea tiga tu nĩ hakuhĩ werũ maciara nĩ chama. Tonya nduka kana supermarket hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa cabaci wa Lea Premium Wheat Flour na ndũkerira. Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Ĩwatongoririe Musa. Sa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime, ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Hihi nĩ wĩitheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra star 236 star 2 hash wĩihũrie ciũria na ũtuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ, ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, nĩ thaa 7 na ndagĩka 23. Karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na nĩgetha tũkorwo tũkĩrikĩria, tũkorwo tũkĩgoca watheru, tũkorwo tũkĩambararia watheru, tũkorwo tũkĩra Ngai nĩ ma na ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe, tũkorwo tu tũkĩra mwathani tũnyihĩte Ngai onekane ithuĩ twagwo narĩo rĩtwa rĩa mwathani rĩgocwo. Na nĩkĩo ũkũnyita ũgeni ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ũrĩ nja ya bũrũri, na nĩgetha twĩkĩrane hinya ona kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM, ona ya ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ Blessed and Favored, ona YouTube ya Inoro FM, ona arĩa me silent listeners, karibuni tũtwarane, tũmanĩrie, twĩkĩrane hinya. Kwanyu kwerwo atĩa gũikaire atĩa? Na matu nĩ mambĩtie kwĩyũmba na nĩ tũragatha Ngai atĩ Ngai atũteithie kure mbura, na nĩgetha ona tũgĩe na kĩmera mwaka ũyũ na mahinda maya ona kwara, nĩ tondũ mbura ĩngĩkĩaga na ũririkane maũndũ marĩa megũkorwo kuo, marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere, nĩ atĩ rĩu mahiũ mage gĩa kũrĩa, ona andũ mahũte, okorwo ta rĩu nĩ arĩa mahũthagĩra maĩ mehokaga maĩ ma ndemu itiganĩte, manyihanyihe ũhoro wa rationing na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ. Ũguo tũhoe Ngai twĩna wĩtĩkio atĩ nĩ egũturĩria mbura na nĩgetha maũndũ mothe magĩre o kwagĩra. Na wĩ karibu sana na nĩgetha tũigue igũrũ ũrĩa rĩroiga, ona nĩgetha tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ngũririkanie kũrĩa gwa changamkia Chris, mbia ciaku ciĩkuo nĩ kũmenya Inoro, memerekia yo tabarĩra cia Inoro na Inoro rĩothe. Ũrathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahihinya star 236 star 2 hash, ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro, star 236 star 2 hash, ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, kwĩna 10,000, 20,000, 50,000, 100, 200, 500, mirioni ngima. Na changamkia Chris ndĩgathakwo nĩ mũndũ ũtakĩte mĩaka 18. Nĩ tũkienega telefoni BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tuginota. Ĩĩ, na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka mothe Ngai no mwega na no mũtugi. Na tũrĩ andũ na tũmbĩtwo ta andũ, na maũndũ marĩa makoraga andũ nĩ matũkoraga, magatũthĩnia, magatũgia, magatũritũhĩra, ona magatũgĩtĩra hinya, tũgetha kũrĩa tũgũteithĩkĩra, tũgetha kũrĩa tũkũgunĩkĩra, tũkoria nũ gũtũteithia, tũkoria Mwathani kaĩ gũikarĩte atĩa, tũkoria Mwathani tũkamũrĩra mũno, kaĩ ngũtũra na thĩna ũyũ atĩa, kaĩ hihi rĩ gũthiaga atĩa, na maũndũ magae kũritũhĩra mũno. Rĩngĩ ona nĩ gũkuĩrwo nĩ mũndũ wanyu wa hakuhĩ, rĩngĩ ona nĩ kũrwarĩrwo nĩ mũndũ wanyu, na waikia maitho wano ũkona nĩ ahatĩrĩrĩkire, mĩrimũ nĩ yũkire, icio nĩ mbirũ, ĩyo nĩ thirĩ, angĩ ona nĩ makuĩrĩirwo na mena mbirũ, matingĩtĩkĩrio mathike andũ ao, ona rĩngĩ mawĩra magathũka, biacara ĩgathũka, rĩngĩ ona ũrehũgũra ũkarigwo nĩ atĩa, ũkaigua ũrĩtwo nĩ hinya, ũkaigua nĩ mana ti itherũ, ũyũ mũtũrĩre nĩ wa nginya mũico, ũyũ mũtũrĩre nĩ wa ndigithia, ũyũ mũtũrĩre nĩ warigani atĩa, ũyũ mũtũrĩre nĩ ũndeheire thĩna. No nĩ ngwenda gũkwĩra Ngai akoragwo hakuhĩ na ithuĩ mahinda marĩ mothe na hĩndĩ ciothe. Ithuĩ wĩra witũ nĩ kũmũthengerera na kũmũkuhĩrĩria, ona kũmwĩra na kũmũmenyithia, ona kũrĩkanĩra nake. Mwandĩki wa Thaburi ya 34 mũhari wa 18 aratwĩra atĩrĩ, Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho rĩ agakĩmahonokia. Atĩ Mwathani akoragwo hakuhĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩtwo nĩ hinya, hĩndĩ ĩyo ngoro ĩinamĩte, hĩndĩ ĩyo ruo rũgũthecete ngoro, hĩndĩ ĩyo ũkinyĩte mũico, hĩndĩ ĩyo maithori maingĩhĩte, hĩndĩ ĩyo ũrarigwo ũkũrora na kũna nĩ kũrundire, hĩndĩ ĩyo ũhinyĩrĩrĩkĩte. Maandĩko maratwĩra Ngai nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro. Rĩu wĩra witũ nĩ kũhoya Ngai, na kũhoya Ngai ihoya rĩa twĩkĩre hinya na atũmĩrĩrie, kũhoya Ngai na kũmwĩra rehe thayũ waku, kũhoya Ngai na kũmwĩra Mwathani nĩ ngwenda gũkuhĩrĩria mũno makĩria, ona kwenda gũkuhĩrĩria Mwathani mũno. Hakuhĩ nawe Ngai nĩho ngwenda, hakuhĩ makĩria Ngai wakwa. Na hĩndĩ ĩyo waturia maru na wathaitha Mwathani, nĩ tondũ thiri nĩ atĩ Jehova akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho rĩ, Mwathani nĩ amahonokagia. Mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ wĩ ũthuthĩkĩte ngoro, mĩaraho ya ũmũthĩ wĩ ũhinyĩrĩrĩkĩte, Mwathani hau hakuhĩ nawe arogũkĩra, ona ningĩ arokũhonokia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, na wamũkĩre hinya. Arĩa mamenyanĩte na Mwathani wao wetagwo Jane Muthoni marĩkaga maũndũ manene. Tũkamũkĩra hinya, tũkamũkĩra hinya, roho ka igũrũ ritũ, tũkamũkĩra hinya. Nĩ kũrikithia na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Jehova, tukamũkĩra hinya. igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ. Igũrũ ritũ tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya tũkamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ. Tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya tukamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ. Tũkamũkĩra hinya roho ka igũrũ ritũ arĩa mamenyanĩte na mwathani marĩkaga maũndũ manene mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩĩ nĩ wega kũmenyana na mwathani na kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia na ithuĩ tũkamũkĩra hinya na roho ka igũrũ ritũ tũkahota gũtoria tũkahota gũtobora na maũndũ makagĩra na mũtũrĩre ũkagĩra na Ngai akagocwo maũndũ-inĩ marĩ mothe. Nĩ mana ti itherũ mwathani nĩ akoragwo arĩ hakuhĩ na arĩa mathuthĩkĩte ngoro arĩa ngoro ciao cinamĩte akĩmahonokia. Arogũcerera na arokũinamũra ngoro arogũteithia na akũhotithia ũtorie na ũtobore na mũtũrĩre wagĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Asante sana Olivia Kevas ndakuona Savetha Panea Mĩrĩngo iri wa Kibe John wa Kahedi Meni Buda wa Maĩ James Mbũgua. Asanti sana tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ. Ĩ ona to ũguo ningĩ nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Mombi, asanti sana. Ona makaniko gwĩtwo Gĩtahi wa Pipeline nĩ ndakuona, asanti ũrathimwo nĩ mwathani. Ona mũgo wa Bindani thengio mũno. Ona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩguo na Samuel Kagiri Njenga thengio. Tũgĩthiĩ na mbere na kũrikĩria, tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia watheru, tũgĩthiĩ na mbere na kũgoca watheru, tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra watheru nĩ mana ti itherũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ atwĩkĩire, nĩ egũtwĩkĩra, nĩ agatwĩkĩra na maũndũ mothe magĩrĩre. Nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya, nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku rĩu na hingo ciothe, tene ona tene, tũgakiuga nĩ ameni. Na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ĩĩ nĩ ona tũkĩrikagĩria o ũguo nĩ wega ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ wĩna kanya ũkuo nĩ matereba ega mena ũigĩrĩrĩku ona to ũguo maratigana wakinya kũrĩa ũrathiĩ mĩrigo yaku nĩ maratigĩrĩra nĩ yakinyio wega ona wĩ customer nĩ ũraheo cashback wathiĩ na Wingũ. Rĩu ũgũthiĩ harĩa ha Play Store kana App Store download app ya Wingũ kana ũthiĩ harĩa wandĩke SMS ya kiugo Wingũ kũrĩ 20425 na nĩkĩo tũroiga we go let's go. Ũndũ wa kerĩ wa mũtũrĩre ũyũ, rĩrĩa mũndũ we ahũta na ndĩraiga kũhũta physical kũigua wĩ mũhũtu nĩ kũrĩa ũrĩaga waigua wanyota wethaga tũmaĩ kana kĩndũ ũngĩnyua. Waigua rĩngĩ nĩ ũnogereire nĩ kũhurũka ũhurũkaga kana ũgaikĩria, okorwo nĩ wĩra wandĩkĩtwo ũkoya rũtha ũgathiĩ kũhurũka. Rĩngĩ na rĩngĩ waigua rĩngĩ atĩ nĩ ũrabatara mbia na ndũrĩ, ũkoria rĩu ngũkomba kũ, ngũruta kũ, na maũndũ marĩa mangĩ. Ũgacoka ũgaikara o hau, rĩngĩ maũndũ ona gũkarigania atĩ ũkaigua we ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, ũkaigua nĩ wakinya mũico, ũkaiga harĩa mũtũrĩre niĩ ũnginyĩtie niĩ ndiĩtoria. Nĩguo andũ nginya angĩ makiuga niĩ ndikũhota gũtũra rĩngĩ, niĩ kaba nyume thĩ ĩno, niĩ kaba ndĩrute muoyo. Aca, ndũgeke ũguo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Rĩrĩa wanoga, rĩrĩa worwo nĩ hinya, rĩrĩa waritũhĩrwo, rĩrĩa waga, rĩrĩa ũraigua ndũngĩhota gũthiĩ na mbere na maũndũ ma mũtũrĩre ũyũ, hoyaga mwathani akũhe hinya, hoyaga Ngai akũhe hinya. Ĩra mwathani he hinya, mwathani he hinya wa kũhotithia gũthiĩ na mbere na rũgendo rũrũ. Mwathani tũhe hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na mwaka wa 2026. Mwathani he hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa ndutaga, he hinya wa kũhota kũtungata, he hinya wa kũhota kũramata na kũmenyerera mũciĩ wakwa, he hinya wa kũhota gwĩka ũũ na ũũ na ũũ. Mwathani he hinya ahote kwĩrutanĩria, ahote kuma gĩkĩro-inĩ gĩkĩ thiĩ gĩkĩro-inĩ gĩkĩ kĩngĩ. Na arĩa othe mahoyaga mwathani hinya, mwathani nĩ amokagĩra. Ũngĩthoma ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 31, maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigĩte, no rĩrĩ, andũ arĩa mehokete Jehova nĩo magacokerwo nĩ hinya wa ũrĩa morĩtwo nĩguo. Imagine, no kwĩhoka tu mwathani ũrabatara. You trust in God, wĩhoke mwathani. Arĩa othe mehokete mwathani, wĩhoke mwathani rũgendo-inĩ na mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo. Arĩa othe mehokete mwathani nĩ magacokerwo nĩ hinya wa ũrĩa morĩtwo nĩguo. Wĩhoke mwathani na nĩ ũkũgĩa na hinya, atĩ makombũka na igũrũ na mathaguo ta nderi, mateng'ere na matinoge, ona ningĩ magetwaraga ũguo na magũrũ na matiũrwo nĩ hinya ona atĩa, nĩ tondũ wa kwĩhoka mwathani. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, hoya mwathani, ĩra mwathani njĩkĩra hinya, ĩra mwathani nyongerera hinya, ĩra mwathani niĩ mwathani nĩ nginyĩte mũico, ndongoria rĩu, njĩkĩra hinya, ndeithia, hotithia. Ĩĩ, na ndũkanakinye handũ mũtũrĩre-inĩ. Ririkana Sir Winston Churchill handũ etirwo na nĩgetha arĩrie arutwo, amerire o ciugo ithatũ: "Never ever give up." Onawe ndoka gũkwĩra, never ever give up in this life. Mũtũrĩre ũyũ nĩ ũgũtoria, nĩ ũkũgĩa na hinya wehoka mwathani, wetĩkia mwathani na wamwĩrĩgĩrĩra. Na tondũ twerwo arĩa othe metagĩra mwathani nĩ macokagĩrwo nĩ hinya wa ũrĩa morĩtwo nĩguo rĩ, reke tuge ũcio nĩwe njetagĩrĩra, etagwo Njoroge wa Ndũndũri. Ĩĩ, na ti mũndũ wa thĩ. Oh. Mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya, ĩ niĩ. Arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩibura ĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia ngoro ya Ngai. Tarora wone Ngai akĩibura ĩmu mwana, mũndũ mũkũrũ mũthiru hinya. Ũcio nĩwe njetagĩrĩra, na ti mũndũ wothe aenanie kana ũgĩ andũ age kũhingia. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra, ũcio nĩwe njetagĩrĩra, na ti mũndũ wothe aenanie kana ũgĩ andũ age kũhingia. Ngai wakwa, ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga ĩ, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai wakwa, ũhoti nĩ ũrĩ mokagĩrĩra. Anake nĩ makorwo nĩ hinya, ona kũnoga nĩ makanoga ĩ, no arĩa othe metagĩrĩra Ngai. Ngai wakwa ũhoti nĩ ũrĩmokagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra Ngai wakwa na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ ciana cia ndigwa nĩwe ciroraga atumia ndigwa nĩ mateithagia wamũkĩrĩra Ngai nĩwe ũkũrũa nawe nĩwe wakiri wa andũ arĩa ũthũ ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mundu muthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo ndatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe mundu muthingu ndangĩriganĩra ona ngĩonwo ndatĩire mwĩhoko tondũ na mũtĩ ũngĩtinio nĩũthundũkaga rĩngĩ Ngai ndakariganĩrwo nĩwe ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra ũcio nĩwe njetagĩrĩra na ti mũndũ wothe aenanie kana ũngĩ andũ agekũhingia Ngai wakwa ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ũcio wiki eni. Etagwo Njoroge of Ndũndũri, Njoroge wa Ndũndũri na rwĩmbo rwega mũno rwĩtagwo ũcio nĩwe njetagĩrĩra. Ĩĩ na ti mũndũ wa thĩ atĩ ige nĩ ekũhingia agekũhingia ũyũ nĩwe tũgũtũra twetagĩrĩra. Arũmbũyagia nginya atumia ndigwa na ciana cia ndigwa, akarũmbũiya ona arĩa matarĩ na hinya na akamonekanĩra, na arĩa othe mamwetagĩrĩra twerwo nĩ amongerera hinya ona akamacokeria hinya ũrĩa wothe morĩtwo nĩguo. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Milka Shelton Magi wa Kamunu aroiga nĩma nĩguo na gũtangĩrĩ gwĩingĩrĩ gũkwĩra thutha wa rũhiũ wĩ kũrĩa Boston na Sandy sana ona to ũguo ndĩ mwega mũndũ wanjũria how are you ndungata ya Ngai Mũturi of Mũirũ. I'm fine and good thank you mũno makĩria. Ona nĩ wa wandu ndamuona kĩnjĩra ya nepore kũrĩ family ya Ndung'u wa Gathũngi wa Cibara Camata nĩgũtigwo nĩ mwana wa Titus wa ng'ombe macianĩrwo na kĩmunya na agathikwo rũciũ Cibara nĩ your immediate neighbor. Ona your brother Dan ũgwĩtwo Joyfrey Wandu nĩ ekũnjĩrĩte pore family ĩno ya Ndung'u wa Gathũngi wa Cibara rĩu matigĩtwo nĩ mwana wa Titus wa ng'ombe na magakĩmũhurũkia rũciũ. Poreni sana family ĩyo na mũgĩe na thayũ na Ngai amũhe hinya no kae kũmũrora. Ona Rachel Njenga nĩ ndakuona na tũgĩthiĩ na mbere. Ona Miss Germany akanjĩra wicĩre sani yake Ian Blessed Disho a happy birthday now 6 years arĩ kũrĩa Thika. Ian Blessed Disho akũrĩa akĩendagwo nĩ Ngai na andũ na akĩneneha na akĩũhĩgaga team blessed and favored. Thengio muno, Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Kabamiano nĩ ndamuona. Kabamiano nĩ matigĩtwo nĩ cũcũ wa gwĩtwo Elizabeth Njeri Nguyo wa Mĩguĩ kana wa Jamaica, arahurũkire na mĩaka 126. Pole sana CPA Kavamiano, former director, Kenya National Trading Corporation, KNTC, na mũkamuthika Saturday mweri 24. Mũgĩe na thayũ na mumĩrĩrio nĩ Mwathani. Ona arĩa angĩ othe maragera mahinda maritũ, Ngai witũ amũhe thayũ na muonekanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe. Yes. Na James Mboguo, nawe thengio mũno, na mũndũ gwĩtwo John wa Kahedmeni na kũrĩa gwajangamkia Chris kwĩna mbia ciaku star 236 star 2 hash. Ũcokie ciũria ikoniĩ Inoro. Rĩu mbeca baribari nĩ igwetereire na ndĩgathakwo nĩ mũtakiti mĩaka 18. Changamkia Chris nĩ ĩtũkie nega telefoni BCLB license number 00 00297. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ atĩ ũndũ wa gatatũ nĩ ũbatiĩ gũthaitha Ngai akũhe thayũ. Thayũ nĩ wagaga na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ waga thayũ. Ona rĩu kũrĩ andũ matarĩ na thayũ, na to ũguo nĩ atĩ thayũ wagaga rĩrĩa guoka makũmbĩ mũtũrĩre-inĩ, rĩrĩa maũndũ moka na maritũha, rĩrĩa maũndũ moka na marehe thĩna, rĩrĩa guoka na kwarũra, rĩrĩa kwagĩa na ihuũkanio mũtũrĩre-inĩ, mĩciĩ-inĩ, ihiko-inĩ, ona kũrĩa tũtũraga, nĩ atĩ thayũ ũkaga. No nĩ atĩrĩrĩ, wahoya thayũ ũrĩa ũheanagwo nĩ Mwathani, ta ũrĩa erĩire arutwo ake, nĩ ndamũtigĩra thayũ, no ti ta ũrĩa mũheagwo nĩ andũ a thĩ. Thayũ ũcio ũkahoreria ihuũkanio na makũmbĩ. Thayũ wa Mwathani ũgatũteithia. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ta Mwathani akũhorerie ihuũkanio iria igũkorete cia mũtũrĩre. Ona tũrĩkĩrie ta ũrĩa Filipi 4 mwari wa 7 yugaga, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ waikaria ngoro citũ na gwĩciria gwitũ nakuo thĩinĩ wa Kristo Jesu, maũndũ makagĩra, mũtũrĩre ũkagĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndakũhoera thayũ wa Ngai ũgĩe hamwe nawe. We ũtarĩ thayũ, we wagĩte thayũ biũ, ũroamũkĩra thayũ wa Ngai, ũrogĩa na thayũ. Thayũ ũcio ũrogĩa nawe kũna, thayũ ũcio ũrogũikũrũkĩra, ũrotũrania nawe na ithuĩ mĩciĩ, bamĩrĩ, mĩtũrĩre-inĩ, matũra-inĩ, bũrũri-inĩ na thĩ yothe. Thayũ ũcio nĩguo tũkũhoya, ona twĩre Mwathani, ona gũtariĩ ũguo Mwathani, ona gwĩkũritũ ũguo Mwathani, tũrehere thayũ, tũhe thayũ waku, tũteithie Mwathani tũgĩe na thayũ. Mana ti itherũ kana tiguo magici rũrũ rwĩtagwo ndehera thayũ ndokana ngatho. Ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara ndatungumanio ĩroimũkĩnjoe igũrũ ũkĩndayaya ndaninaga nduma ya ũtukũ kare yotheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage na mahonokio ndĩ mũndũ tarĩ angĩ ndombirwo narĩo mba ihũthũ nganinaga nduma ya ũtukũ kare yotheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Thabibũ ciaku cingĩũmacia ngoma ciĩruhe ndigacokia maitho thuthana ũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe watũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe nganinaga nduma ya ũtukũ kare ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkaũcenjagĩria mũndũ kĩa ndehera thayũ kamũira ndũma noge ũtũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia ma ndingĩhota no ndũrire ndĩ ngombo. ngombo waku ndingĩkainũka wendaga mũndũ mũmene mũnyo marũrinde ũtharĩ wenyenda tu ũndirĩre ũthiũ nioninaga nduma ya ũtukũ kareyo theri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩatũme nding'aũrĩre. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino ũngĩtĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩtũra ũtarĩ ho. Nioninaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩatũme nding'aũrĩre. Mwathani ũtũrehere thayũ na ũrehe thayũ kũrĩ andũ aku othe na ũmakinyĩrie thayũ thayũ nĩguo tũkuoya. Na rĩu reke tũhoe. Mwathani nĩ watwarĩria, Mwathani nĩ watũririkania atĩ ũhoro wa kũũmanĩrĩria ũkoragwo hamwe hakuhĩ na ithuĩ Mwathani nĩgetha ũtũũmĩrĩrie atĩ ona rĩrĩa tuorwo nĩ hinya Mwathani ũtuongagĩrĩra hinya twakwĩhoka ũrĩa tũrĩtwo nĩguo. Mwathani mwega na mũtugi na mũigua tha ona thayũ nĩ tũraũbatara thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Rĩu ithuothe twerekereria na kũrĩ we Mwathani ũrũmbũiye na ũrore mathĩna maitũ ũtũtongorie ũtũterebe ũtũrĩithie ũtũgitĩre ũtũrangĩre ũtũmenyerere ũtũhotanĩre ũtũtoranĩrie ũtũhonie ũtũhe thayũ waku ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya na kĩrĩa gĩothe tũgũbatara Mwathani ũtũre wĩ Ngai na mũrĩithi mwega tũiguĩre tha tũtongorie tũmenyerere tũhotanĩre. Rĩu aya othe me mĩtambo-inĩ na maũndũ mao marĩa mangĩgweteka na matangĩgweteka marũmbũiye ona bũrũri witũ Mwathani mathĩna maitũ mothe tuoere Mwathani ũtũrũmbũiye tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na mathĩna maitũ. Twanyiha twakwĩhoka twahera na tũmbũra mehia maitũ tũrekere ona twagwĩtĩkia ona tuongerere wĩtĩkio ona kĩrĩa matahonokete na arĩa mahonokete matũrie kĩro kanitha waku ũririkane ndungata ciaku ona bũrũri na economy na mũtũrĩre ona mawĩra ona arĩa matarĩ magĩe ona biacara ona mĩciĩ na ihiko ona arĩa single ona arĩa aritũ mohoke wega arĩa matarĩ na ciana marathime nacio Mwathani. Ũka rĩu Mwathani twĩ moko-inĩ maku Ngai thiĩ na mbere na gũtũrũĩra thiĩ na mbere na gũtuonekania na gũtũhotanĩra gũtũrĩithia gũtũmenyera gũtũrangĩra gũtũgitĩra ona gũtũkinyagĩria wega waku tũkĩhoya macio ona Inooro rĩrathime na othe makuruaine narĩo ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũkiugaga kaba moko ma Mwathani moko mega matũnyitĩte tũkomĩrĩria tũkagĩa hinya. Oh yes, tũgatoria tũgatobora. Nikabako wa moko-inĩ moko mega ma Mwathani nĩ tondũ nĩarĩ tha nyingĩ na ndana mũndũ wa thĩ. Moko mega ma Mwathani nĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte komĩrĩria moko mega ma Mwathani. Manyitĩte ngagĩa hinya ndatirũka ndigũaga nderereka ngarũgama mena hinya wa kũndira. Moko mega ma Mwathani ndĩ moko-inĩ moko mega manyitĩte ngomĩrĩria moko mega ma Mwathani. Maũndũ matatũ oigire ka moko-inĩ ma mwathani etha nyingĩ moko mega ma mwathani ndĩ moko-inĩ moko Ĩĩ, na moko macio mega ma mwathani marogĩa igũrũ rĩaku makũnyitagĩrĩre makũrũmbũyagie na moko macio mega matwaranage nawe mũtũrĩre-inĩ waku na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai ithe na kĩa mũriũ na kĩa roho mũtheru kĩgĩe nawe gĩtwane nawe kũrĩ ũtukũ kũrĩ mũthenya wĩ wĩra-inĩ wĩ mũciĩ ũrĩ kũraya na ũrĩ gũkuhĩ o kũrĩa guothe ũrĩ ũkoragwo kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku na njiarwa ciaku rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ ngũmenyithie ikĩhanda thaa 8 Fidelis Wang'ang'a nĩ egũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ ya Inoro FM nĩgetha tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na nĩgetha arĩkania namo team kũihũria Joy of Macharia is in the house. How are you doing? I'm fine and good. Ningĩ nĩ magarũranirie. Yes. Imagine. Ũrĩ kuo wega? Ndĩrakwĩrire na ũru Joy. Ehe. Yes. Ndaigua wamera moko mega ma mwathani. Rĩu ũngĩamera Mama njoke nyitĩte. ngũtige moko-inĩ mega ma Joy wa Macharia. Ah, hau harĩa ndũrĩ handũ ũkagĩra hau we. Ndũĩ wandiga wakĩmatiga moko-inĩ makwa. Ĩ ma mwathani. Ĩ nĩ makwa. Eh eh, ndamatiga. No cũ ĩrĩa Oh, wamatigĩra. sorry. Ĩ, Rĩu tiga ndamwĩra atĩ twarĩkia ũguo rĩ, Fidelis arĩki mohoro rĩ. Ndĩmũtige moko-inĩ ma. Ndĩmũtige Moko-inĩ na ma. kũihũria. Ĩ nĩ moko-inĩ ma. Nĩ atĩa? Reka maya maku. Maya nĩ ma clean. Ona kwanja mororete. Macambĩki no mangire. Eni. Yes, yes. Gũtirĩ na ũru. Eni. Ũrĩ kuo wega? Ndĩ mwega ndirĩ na ũru. Na wahunjia? Ĩ mũno. Gĩtũka kũhunjũria. Ĩ. Eh, Ngai aromũteithia na amũiguĩre tha. Eh. Ĩ na amũteithie mũno mũtaũkwo. Tũtaũkwo kĩ? No tondũ gũkena mũno rĩ, nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya matikahotwo mbara-inĩ. Mbara ĩrĩkũ? Eh? Mbara ĩrĩkũ? Ĩ mbara-inĩ, matikahotwo mbara-inĩ. Mbara ĩrĩkũ? Rĩu niĩ andũ ndinamũtiga moko-inĩ ma nyina wa Turera. Ndarikana. Nyina wa Turera. Taina rwĩmbo rũu. Ĩ. Ina. Nĩgwĩtĩkĩra nyina wa Turera. Kariuki. Na wewe wĩ cambĩki wa Kariuki kĩa Rutara na Ĩ, mũno Kamau. mũno. Ah, ndigwĩtĩkĩra. Ndigwĩtĩkĩra rwa nyina wa Turera. Ndĩrakuona TikTok mũno thikũ ici. Kanitha wanyu rĩ, kũhunjagia PCA wa Eh, sare ndahunjĩtie Kiambu town, sare ndarĩ Kiambu. Eh, ume trend TikTok. Eh, na Andũ Sunday- maranjĩra ona beshte yako. Eh, ni mwathani Sunday ĩno ĩngĩ rĩu ndĩ kanitha ĩtagwo PCA Upendo Baraka Parish kũrĩa Gatakarũnga. Kariuki gũtarĩ na waku we mwenyewe. Ĩĩ, rĩu niĩ ndĩ ndĩ kĩrĩa ndikĩrĩ master. Niĩ ta master sugu ate ate Master kũrũra makanitha maikara. Reke tũtungatĩre andũ. Yes, that's- Eh, kĩheo nĩ muoyo. Ndakuonire Ĩni. hau. Ĩĩ, ndĩronire nginya waiga na ndĩra na That is ndĩragwĩkĩra my kĩdole. pastor. Yes, thank you. Eh, andũ acio Ĩni. mamenyaga wĩ pastor akwa. Nĩ moĩ. No mũhaka makorwo moĩ ũrĩa ũrĩa ngũcenjetie rĩ. Eh, for the better. For the better. Ĩni. Enjetie mũno. Ati Ĩni. studio nĩ tuoka. Karibu sana. Na tũkorwo tũkĩihũria. Thank you. Mũthenya wa mũthenya mũthenya wa Thursday. Nĩguo. Nĩtũrenda Thursday kũ-introduce-aga either andũ makamenya mũini wao Nĩguo. kana magakorwo magĩtheranĩra ngoro. Nĩguo. But today twĩna mũini wĩtagwo Sister Winnie. Wow, that is good. Yes, nĩgetha makorwo makĩmũmenya. Nĩũĩ Sister Winnie? Ĩĩ ndĩmũĩ. Oh, wow. Ndĩmũĩ. Oh. Ndakĩina ndĩrĩ o haha ngĩmemerekia. Sister Winnie? Ĩni. Nĩ rwĩmbo rwake? Ĩni, no ndigũtinda agĩkiuga we. Nĩtũmĩte woyagĩra Athuri ene nĩtũmĩte. Rĩu rĩ, Yes, njoke yes. njuge atĩrĩrĩ, kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ nĩ gĩkeno, njitha nĩ mũhonu. Ahĩ, ti mũno kidogo. Ndienda kũmũimbo mũno. Mũndũ araria agathekererwo. So I have come in peace and I want my peace to settle down. Aya. And Ati you are peace too? Settle down. Because it is We, ati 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 sa sa rĩngĩ you want my peace to settle Settle down. down. Tondũ nĩ ũingĩhĩte nĩ ũrahurunjũka ũguo wĩkindĩre. Want my peace to settle down. Yes, continue. Yeah, I don't want to talk much. Yes. Because today is Thursday, nĩ mũthenya wa gũtheranĩra ngoro. Yes. Yakwa ti ngenu. Yaku. Ti? Gũtirĩ ya mũndũ ĩkenete tũgũikara ũguo. Niĩ nĩ ngwarĩirie we. Rĩu taine. Taine, you see? Tũraria na We ona nĩwe wĩna gathĩna. Nĩrudishia mũturi. Ĩni. Yeah. Ndigathĩna ndĩnako twaria na mũturi. Onake ndonagia ndirũria nĩ gũtirũria. Turite hera hau tige mbara. Yeah. Gũtambũra. Joy, mũkĩgĩa nacio njega na sister. Mena ũ ĩno ndĩngĩkorwo ĩ njega rĩu rĩ. Na wĩre Benjamin ndaikare haraihu. Mwathani arorire andũ othe akĩona heo ũyũ ũcio. Kĩrĩa kĩangĩthiĩ thayũ Ti ũndũ settle. kũngĩ ũkandeherwo Benjamin. Tũgire mũthuri. Ndũgũtũgiĩra ũcio nĩwe ũtigarĩte gũkũ mũkindĩre. Tukage nake cu ya kũihũria niĩ na Benjamin the power ĩyo na tikapu we. Ĩkorwo ĩ power couple. Ĩko ĩkĩ. Ĩkorwo ĩgĩkorwo ĩ the the Gĩkũyũ ageless. Sure. Rĩu mũkĩheanaga irĩkũ? Thaa 8 niĩ na Benjamin ĩ ũhoro wa mũmbi na gĩkũyũ. Ĩĩ rĩu ũngĩũka ũguo rĩu. Na irĩtu 9 na arĩa monirie athuri kocio ndiũ gĩkũyũ we. Rĩu ndũgĩtara Benjamin nĩ ũhorere Benjamin Rĩu egũtara. ndingĩkaria cu ĩyo. Ũtakira. Gĩkũyũ thaa 8 karibu mũthikĩrĩria. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkĩte mogarũrũku na kwanĩrĩra ũrĩa warĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Narok ya rũgongo Richard Moitalel Ole Kenta ta mwandĩki mũkaru mwerũ, akĩoya gĩturwa kĩrĩa kĩraikarĩirwo nĩ Jeremiah Kioni. Na ndũmĩrĩri-inĩ ya kanjũ nene ya kĩama thutha wa mũcemanio ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Uhuru Muigai wa Kenyatta, nake Kioni rĩu atuĩtwo mũnini wa mũtongoria kĩama-inĩ kĩu. Na akĩaria na andĩki a mohoro, mũnini wa mũtongoria wa kĩama ndagĩtarĩ Fred Matiang'i ningĩ nĩanĩrĩire Zack Kinuthia kwamũrwo ta mũnini wa mwandĩki thĩinĩ wa kĩama kĩu. Na Matiang'i augĩte kĩama kĩu nĩ gĩtabarĩire mĩbango mĩega ya gũtigĩrĩra nĩ gĩakorwo gĩgĩcokia ngumo na kwarĩra mĩtaratara yakĩo meharĩria-inĩ ma ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. The NEC decided this morning to approve the proposal and appoint the Honorable Moitalel Ole Kenta as our new Secretary General. So Honorable Kenta is now our new Secretary General in Jubilee. Mheshimiwa Kenta is not new to Kenyan politics and leadership. He served as a member of parliament before, a very solid and highly respected lawyer in this country, very solid and respected political player. We are grateful for the work that Mheshimiwa Kenta has done in the past. This morning, under the leadership of President Kenyatta, approved the proposal and appointed a former SONU leader at the University of Nairobi, a young, vibrant, energetic Kenyan called Zack Kinuthia, as our new Deputy Secretary General. Arutwo amwe a grade 10 matirĩ marahota kũingĩra mathukuru-inĩ ma senior nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Na ũũ nĩ thengia ya mwerekera ũrĩa wakorwo ũkĩrutwo nĩ president mũthenya wa ũmũthĩ wa gwatha arutwo othe arĩa matarĩ maraingĩra thukuru makorwo matwarĩtwo thukuru-inĩ ũcio gũkinyĩria mũthenya wa rũciũ. Na kaunti-inĩ ya Kajiado aciari aingĩ makaĩte kũritũhĩrwo nĩ mĩtũrĩre kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio na mahiũ mao gũkua. Wacuka wa Kĩari nĩ aratarĩria. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo arĩa marabatiĩ kũingĩra kĩrathi-inĩ kĩa ngirĩndi ya 10 marĩ o mĩciĩ-inĩ kumana na mathĩna ma wagi wa mbeca gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Peter Kibocha nĩ ũmwe wao na ũrĩa ũranyitire pointi 50 akiuga rĩu kĩroto gĩake kĩrorete gũthinyĩkana amu aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia. Nasomea shule ya Ibesir Township Comprehensive School. Nimeitiwa shule ya AC Mkoa Boys. Nasikia vibaya wakati wenzangu wanaenda shuleni, mimi nimebaki nyumbani. Ndoto yangu yanazidi kudidimia. Sema ukweli, wazazi walikuwa na ng'ombe, lakini sasa kwa sasa hakuna na shida kwa sababu ya ukosefu wa school fees na chakula kupata ni ngumu. Ningependa tu kupata usaidizi. Aciari gũkũ makiuga mĩtũrĩre yao yaritũhire o rĩrĩa mahiũ mao makuire kumana na ng'aragu. Mifugo imeisha kama vile naona imekuwa mrefu, mbuzi hiyo yote naona sina. Ninapenda ningepata usaidizi, asaidiwe kijana, napenda na alikuwa na alama nzuri. Ninaomba tu mtoto wangu akipata pahali apate kuingia shuleni nitakuwa nimefurahi sana, lakini kuna uchungu sana kwa sababu nilikuwa napenda mtoto wangu asome. Arutani gũkũ monanĩtie kĩmako kĩao makiuga Marauga guoya wao munene ni arutwo aya gwikora gĩterengeinĩ gĩa kũmahĩngĩca na mũno ũhũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia, ihiko cia tene na nda cia tene kũrĩ airĩtu anini. Ile wasiwasi wao tuko nao kama walimu ni kwamba wale waliweza fanya wengi vizuri ni wasichana, na hao wasichana hawajaenda shule, na kama hawataenda shule wataozwa mapema, na hiyo itakuwa ni kama tumeanguka kama walimu wa Oitinguroli. Kwa hiyo tunaomba ya kwamba serikali iweze kuangazia na kuona hawa wasichana wanaendelea na masomo yao, kwa maana wasipoendelea na masomo wataozwa mapema. Ngĩribotera Inoro FM kuma Bisil kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Ihinda-inĩ rĩu thutha wa ceceni ĩno ya Inooro FM kũmũrĩka kĩgirĩko kĩa mũrutwo ũmwe kuma gĩcagi-inĩ kĩa Rikie taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia ũrĩa wahĩtũkire kĩgeranio no araritũhĩrwo nĩ kũingĩra thukuru-inĩ wa Nanyuki High. Rĩu andũ a wendi mwega nĩ meyumĩrĩtie na kũmũteithia makamũhotithia kũingĩra thukuru-inĩ ũcio. Na rĩu Elias kwĩrutĩra nĩguo arute bamĩrĩ yake ũkĩa-inĩ na agatuĩka kĩrathimo kũrĩ arutwo angĩ. Ithura wa Irimũ nĩwe ũkoretwo akĩrũmanĩrĩra na ici. Elias araingĩrire thukuru-inĩ wa Nanyuki School arĩ mũcerere nĩ amu rĩrĩa arutwo arĩa angĩ maraingĩraga we ararĩ taũni-inĩ ya Nanyuki akĩhoya ũteithio wa bithi, uniform na mabuku. No ndakena muno na Elias athome ndagatũconore. I'll be able to mentor him kama mzazi na kufuatilia hata masomo yake, nione ya kwamba anaendelea vizuri jinsi vile mtoto anapaswa kuwa anasoma na kufuatilia kwa karibu, even to offer that mafunzo na mwelekeo wa mzazi. Thutha wa gũtangĩka mũno nĩ aronire mũmũteithia na rĩu arĩ thukuru ta arutwo arĩa angĩ. Nimefurahia sana kuona nimeingia shule. I'm truly thankful to the Golden Greens kwa mkuu wamenipea sponsor, wameni take care of the 3 years school fee. I'm truly happy to be in school and for sure sitafail. People truly care about me. My results are the ones which made me shine and I'm very grateful to see that I will no longer go to sleep hungry. I will be drinking tea and stuff like that. And my uniform, it's already taken care of. Yeah, I'm truly happy. Nyina ũrĩa ũrikĩte ũnyui-inĩ wa njohi gĩcagi-inĩ kĩa Rikie ndangĩrahotire kũhitha gĩkeno gĩake. Ndaremetwo nĩ gũthomithia mwana nĩ kũingĩrĩra ũnyui wa njohi, no rĩu nĩ ndĩrakenire ona no ndige njohi. Ndĩratanya ũrĩa mwana ũyũ angĩthoma akahĩtũka kĩgeranio wega, ona ndĩratanya ũrĩa angiuma gũkũ ena nĩgetha ahote gũkinyanĩria gĩthomo.